Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩkĩo gĩtongoretie harĩ gwĩkĩrwo rami gwa barabara iria nyingĩ kauntĩ-inĩ ĩno. Barabara ici ikoretwo irĩ ũteithio mũnene harĩ kũhingũra matũra na kũrehe ũthii wa na mbere, kwa mũhiano barabara ici cirĩ mwena wa Kambĩrũa. No twĩre barabara ici ciĩkĩrwo bump nĩgetha hakinya nĩ handũ harĩ ho kĩndũ ta ng'ombe kana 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 kĩndũ ta ciana rĩrĩa rĩrĩa cirakĩra mũndũ tena mũnyuo ũcio mũingĩ ngari nacio nacio cigakorwo cigakorwo cikĩnyihanyihia thibindi. Ũguo kuma haha reri-inĩ woe njĩra ya gũthiĩ nginya Matithi nginya Mĩrira thĩinĩ na ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ Marewa na ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ na ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ na ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ Mũthigiriri hatirĩ handũ hatirĩ handũ hekĩrirwo bump. Andũ amwe magĩkenerera ũthii ũyũ wa na mbere Arĩa angĩ nao no maithori na kĩgirĩko nĩ ngero iria makoretwo makĩgerwo kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Ihoya rĩrĩa tũrehoya thirikari arĩa maratwĩkĩrĩire bara ĩno mekĩre bumps nĩ tondũ iranina anake aitũ, ikanina ciana citũ nĩ tondũ rĩrĩa nduthi ciathiĩ itarĩ na bumps rĩ, noguo accident ira happen nyingĩ. Arĩa mahonoka gĩkuũ ciarera matigagwo na wonje wa mwĩrĩ, na haha tũracemania na Mwangi ũrĩa wĩrĩga kũgũthwo nĩ ngari barabara-inĩ ĩno ya Kambĩrũa. Magũrũ maya merĩ na gũkũ nda na gũkũ na, na, na mbaru ciothe na gũkũ moko. Niĩ ndi kĩndũ hotaga kuoya ahe. Mwangi aratwĩra erutagĩra wĩra wa kũhũra mahiga Kwale no thutha wa kũringwo nĩ ngari akĩinũka nĩguo onjire na nginyagia rĩu ndahotaga gũthiĩ wega. Yagũrire mwena niĩ handũ haraihu ta biti ithano. Hĩndĩ ĩyo ndaringirwo rĩ, harĩ andũ marĩ hau arĩa manjoire makĩndwara thibitarĩ, ona nĩo manjĩrire ngari ya mũthemba ũrĩkũ tondũ niĩ ndaringĩtwo ngakua. Aikari morotete ene kandarathi arĩa maheagwo wĩra wa gwaka barabara ici na kũmoria magatigĩrĩra nĩ mekĩra bumps kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra na marũri ma barabara. Mwaki wa barabara nĩwe the cause of all this problem tondũ korwo nĩ ekĩrire bumps andũ acio a nduthi matingĩteng'era. Rĩu wonaga wonaga kĩbara kĩhana rũrĩmĩ ũkwaga gũteng'era nĩkĩ? Thĩna wa kwaga indo ici igĩrĩ cia bata nĩkuo gwatũmĩte maabithaa a borithi merutĩre wĩra ũyũ nĩ ũrĩa mĩtino ya barabara ĩingĩhĩte. Nĩ barabara ihingũrĩte matũra na kũrehe ũthii wa na mbere, no kũrĩ andũ amwe ituĩkĩte maithori na kĩgirĩko kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.